Nĩ airĩtu makĩria ma 300 makĩheo tauro cia ũtheru nĩ ikundi itiganĩte cia mbeu njithi na oho makĩheagwo motaro kuona itũra-inĩ rĩrĩ nĩ kũgomeirwo nĩ ũkĩa ũrĩa ũcũngĩrĩirie airĩtu aingĩ kwoha nda marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi kana cia secondary. Tracy Njoroge nĩ ũmwe wa arĩa mekorire gĩterenge-inĩ gĩa kũgĩa mwana arĩ kĩrathi gĩa form 3 kũrĩa acũngĩrĩirio gũtiga thukuru gũkũ akiuga towe wiki ũtũganĩte na thĩna ũyũ ĩndĩ nĩ airĩtu aingĩ me mwena ũyũ. Boarding sasa nilikuwa Ukambani. Saa kwa hiyo time naenda hivi akaiza harakati nikaanza kudanganya sasa matokeo nikapata mtoto. Mimi siko peke yangu, mimi niko na mtoto. Tuko wengi Ngoliba. Sasa ukienda pale hivyo duka moja iko wengi sana. Mbeu njithi aya oho ni morete aciari na andũ arĩa maikangĩtie matukũ kuma mwena ũyũ kwaragĩria kaingĩ na kaingĩ ciana ici nĩguo mahotage kũmonagia njira. Nĩ gũkorwo matoĩ na ningĩ wakora aciari thikũ ici twĩ very busy, tugakorwo nginya tutirĩ na thaa cia kwarĩria ciana citũ. Rĩu nĩkĩo tũrona wa spare a Saturday kana mathaa merĩ matatũ warĩria ciana rĩ, you make a difference in their lives. Matereba marori na kĩ ugakora nĩkuo marathiĩ makaga gũthiĩ na mbere na mathomo. Ciana nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ na makĩria cia airĩtu nĩ morĩtwo nĩ iroto ciao nĩ ũndũ wa gũtuĩkaga aciari miaka yao ĩtakinyĩte, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Kamembe TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.